Tafarira ya jera inishito ne amurekire rugano rwa mutumia oyo Servia Wanjiku uria ne muoho jera ine atumia ya Naivasha county ya Naikuru na ni de murugi guko muri betanda to muri 22 ugo daigirire guko na nimete engineer engineer ku how town ni ho jikaraga areragira ciana ciake iria atigire jawa jera thutha wa kugathikwo kioho ndina maundu maingi muno marahinyiriria ndi guku ndina ciana ndatigire taru umwe ni atigire cukuru e form 4 na igire we ndegucoka cukuru nginya ariria kanyona taru ni acinyagiriria ngoro tondu ningiriga gwatiriri agacoka cukuru thutha wa miaka itatu ni agacoka cukuru na e form 4 na kio cioke Nakesho. Nakesho ge class 8 ni aragi mara. Ndi ngakoro ciana ici ke nyaritiga. Tondu wona ndi ka ni ithomaga kana itithomaga na ndi na ucio ngi wa gatatu. Ndi ni kaingi hinyagiririo ni ciana. Tondu ni nyonaga ni ona kana ndi na muturire wa kome na muturire wa gutura. Kona ri gukoro mwana ndi guthoma ri muturire wake ri. Ni wathuka ngarigwo thutha wa mĩaka ĩtatũ nĩguo mwana agathiĩ kũrĩkia cukuru ngacoka ngarigwo ngathiĩ kũmera atĩa ngamera nĩ kĩĩ gĩatũmire thiĩ njera agathĩkirwo kĩoho gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria irĩkanĩro ciake biacara-inĩ ĩrĩa arutaga ya kwendia ng'ombe na arĩa makuruhanaga nake ndarutaga wĩra wa kwendia ng'ombe na njĩra ya thimũ ndoka gwaku gũkorwo wĩ mũrĩmi ndona ng'ombe yaku nĩ njega kaingĩ ndendaga ng'ombe ici ciĩna iria rĩingĩ na ng'ombe ici ina mahuikũrĩrĩirie gũciara ng'ombe njega ng'ombe ĩna mwĩrĩ mwega ndoka gwaku ndona ng'ombe yaku nĩ njega ngamĩhũra mbica ngamĩikia mĩtambo-inĩ ndamĩikia mĩtambo-inĩ ĩkagĩa na andũ mekwĩrorera yani nĩ ta thoko ya thimũ yagĩa na andũ mekwĩrorera rĩ nao makahũrĩra thimũ rĩu hau nĩ njĩkĩrĩte namba ciakwa cia thimũ rĩu mũthenya ũmwe ndokĩririo ũrĩa njũkĩraga na ngĩthiĩ gĩthaka gwetha ng'ombe na ngĩthiĩ ngĩkoraga kwĩna ng'ombe njega mũno mamori marĩ na mahu na maori icio ngĩcihũra mbica ngĩciĩkĩra thimũ-inĩ o ũrĩa ndamenyerete na nĩguo ndonire mũgũri ũmwe akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ nĩndakenio nĩ ng'ombe icio na rĩu nĩ ndĩrenda tũrĩkanĩre ũrĩa ngũrĩha ng'ombe icio ngĩkĩmwĩra no wega nĩ tũkũrĩkanĩra ũrĩa ũgũcirĩha akĩnjĩra na tondũ rĩu niĩ ngĩmwĩra ng'ombe ũrĩa ũkuaga nĩ ũrĩa ũrĩhaga mbere tondũ towe wakĩhũrire thimũ ĩika akĩnjĩra niĩ tondũ ndĩ mũrĩmi mũnini ngwenda ngũrĩhage ng'ombe kahora kahora na ndĩrenda ng'ombe ithatũ ng'ombe ici ithatũ tũgĩka mathabu na tũkĩona nĩ 120,000 na tũkĩaria nake akĩnjĩra tondũ ndĩ mũrĩmi mũnini ndĩrĩkũrĩhaga 5,000 ngakũrĩha 10,000 o ũrĩa ndĩonaga na ũguo nĩguo twatwaranire akĩndũmĩra 5,000 ambire akĩndũmĩra 5,000 agĩcoka akĩndũmĩra 30,000 agĩcoka akĩndũmĩra 11,000 ciothe igĩũka 46,000 rĩu nĩho twagĩikaraga tũkĩaragia na thimũ na akanjĩra mbia no ndĩretha na niĩ ngamwĩra rĩrĩa mbeca ikaihũra rĩ no ng'ombe ngakũrehere na tũgĩkĩaria ihinda inene tondũ nĩ twaririe ihinda rĩa mwaka mũgima o tũkĩaragia nĩ hakinyire handũ ngĩmwĩra rĩu ndĩrona biacara ĩno ta ĩkũrema tondũ ihinda rĩu nĩ rĩaraiha mũno nake akĩnjĩra eterera njihũrie rũni mweri-inĩ wa mũgwanja na hĩndĩ ĩyo no tũraria na thimũ rĩu rũni rũu rĩ niĩ ndagĩkorirwo rũni akĩihũria tondũ niĩ ndakĩnyitirwo mweri wa ĩtandatũ mweri kenda gwathire ngũnyitwo gwakwa rĩ guokanire nake akĩripoti he mũndũ atũmĩire 46 na niĩ ngĩkorwo thimũ yakwa hĩndĩ ĩyo nĩ yahorete rĩrĩa ahũrĩire thimũ akĩigua thimũ nĩ horu tondũ ndarĩ mwena wa Mombatha nĩkuo ndarĩ gũtwara ng'ombe na gũtiarĩ na network thimũ nĩ yahorire hakuhĩ thikũ ithatũ kana thikũ inya itarĩ na network kana ona mwaki ndĩarĩ rĩu rĩrĩa ahũrire akĩigua thimũ nĩ horu rĩ onire nĩ kũmũtunya ndamũtunya mbeca ciake na nĩguo athire akĩripoti rĩu niĩ rĩrĩa ndaimire Mombatha ngĩkinya mwena wa engineer harĩa ndathiĩte kũgũra iria ngiuma tu ũguo kũgũra iria no kũnyitwo ndanyitirwo nĩ CID ndathitangirwo na case ya kũobutĩini tarĩ kũobutĩini kana ta ndamwendeirie kĩndũ gĩtarĩ ho irihari niĩ ndirĩ ndaruta biacara ta ĩyo
onare dana ederia ngobe mitandao-ini dana mederia na ngakinyia ngobe cio ngucio na mangiuka ha no madutire wira ndaregire gucokia mbia tondu andumire mwaka mugima hindi yo niguo covid na yoka kwina morito na nie ndingiaciririe tondu ndire ndenderia mundu ngobe akaga kurikia kuriha ndingiaciririe ati no athie uguo ati nie athitange oigire angiuma jera angikorwo ari mundu ugarurukite muno nie ni ndoima ngirigana rimwe cingioneka nie ni ndoima na thie thukume na maudu macio mothe makigacire na jokerere wiro ria ndirakirutaga tondu ndiagithukitie ritwa ni ndirari na aria maitu eri aria nderaga ciana ciao na aria ona we ni makoragwo me mugongo-ini wakwa na umwe kwaca ni murwaru ni ari na thina wa meciria riu ni ndakoretwo kihinda kiu kihuthirite mbia na ndikiri na aciari riu acio eri ri nio mahihi korwo me mawira mangiakindeithirie na nie mwenyewe ni ndirari tegemeo yao Ruko gwori ndiri ndo ingiahotire kwiruta na ndikiri na muthuri na ndaima na kuunja ri ni na ni ngugarurira ni ngumenya kwendia ngombe to kwendia ngombe ni ngugarurira na gwakinya niwe ni biashara ini yakwa ri menye to andu othe marakwendithiria maundu mega ngoro ndi mundu ukoro ukurora kabere to kurora hau ati ngaroro hau ndi Asa, ngaroraga mbere undu uria ungiyumiri. Na tondu gutire muthenya ukiaga ta uria ungi, Sylvia Wanjiku ni arikitie kuma njera. E mwena wa engineer kaunti-ini ya Nyandarua. Hindi ya twirigaini, wandigire njera, ni ma uguo niguo kuri. Na Ngai ni aningiire kiama. Ngahota kuma njera, thuru show iria mwahostire. Koguo niĩ ninjokeirie Ngai ngatho, kuma Yani ndirahota kwerethera gikeno kiria ndi nakio ni tondu ni njoketie ngatho Simon ni tondu ngihonjwo ndiciragia ni gwakinya ihinda ndikore ndi nja na riu ndi nja ndiraia nguga no Ngai wabangite kuma kiambiriria tondu andu aitu mageririe makiremwo na arata makigeria makiremwo arafu anyitwo ri hindi iyo niguo wagaga arata ndukoragwo na arata andu aria ureciragia murianagira na mukanyuanira nao ri hindi iyo matuikaga thu ciaku Na ndi ndageragia nginya kuhe sister yakwa namba hurira ngania umwire ndanyitirwo no umwire kiria ndatwirirwo no hatirio no mundu no murahotire na ingiona ni maheni mundu akaiga ihini ngagutumira kina ihini tukamuruta rina no hatiri mundu urahotire kuguo nie ngucokeria ngatho timu yothe ikoragwe participateete thiini wa njera-ini citu itongoretio ni Simon Kibe ena gikeno kia mwanya agitariria muthenya ucio ndokirite o ta kawaida na ngiruta uria ndutagwo tondu ni ndatigite kuruta wira wa njera thiini ndirarutaga njera nja ngainira kindu tha ikumi niguo ndiracokaga njera thiini na ndacoka ni ndahoire thimu ngiaria na my sister na ndamahoya uhoro uria kana makinyitie uhoro wa kunduta makinjona hatiri na mwene niĩ na hatiri na utheri uroneka ona atia tondu ni tugeretie kuhoya uteithio na ni uremete na ngiigua ngoro yakwa ningi yathira haria yari na ndaingira ri ndiarire hindi iyo ndaingira ngithie bafu ndathie bafu niguo ndaiguire murango wahingurwo ngitwo Sylvia wiku uko wapi na ni ngiuga atiriri ngira uria wanjitaga tondu ni madamu waku muborithi ngimwira nie ndi bafu ni gwithamba ndirethamba ureke ndirikie gwithamba no nie ngimwira uguo ri ndeciragia hihi ni wira ndiraheo na kuu nja kana hihi ihitia nguhititie tondu etanire na hinya muno uria atabatie gwitana ngimwira reke ndithambe akinjira ni uguthi gwithamba ni ugwithambira mbere ni meziria makwa matiuke ni kuinuka tondu ona mathaa ndarora ri mathaa mari mathiru kwari kindu 11 na nuthu ngona mathaa ni mathiru ona arafu ndingiciririe uhoro wa kuinuka ndu ari thiini wakwa ndeciririe riu kwirwo ngethambire mbere no anga ihitia njikire u ndiro nguithi gwithambira mbere ni undu wa ihitia riu ni uria ngupanishu na ndaumo uguo ndaimire nderirwo nyume na ngiuma ngiona bunjo ni yaneneha ngiuma ngirwo uma na ume na indo ciaku ciothe ngimuria ati indo ciakwa ciothe nie ndambiriirie kugiriria na kurira na twaima ngirwo uma ugekire nguo nginya nguo ndihotaga gwikira ndekiragwo haraka na tukiuma twaima ri guthio haria andu moyagirio ibandi na kina details cia mundu uria ukurutire ri marithwa maria mokire ri nie ndiamamenyaga ona ndiri ndaigua ritwa ta riu nginya family-ini citu ngikiuga no wega tondu ni ndutirwo ri o uria ndithi kuona riu we Ngai ndi moko-ini maku na ngicoka ngiuma nja wa ngiti kumaga rio ndakorire ngari injetereire na ngari iyo yari na arume ri thiini na niguo manjirire matumitwo ni Simon Kibe
no matiambite kunjira ugu ni ndaingire na ngoro yakwa kungikinya andu aria ndahitirie ni mona ndigaikare njera mona manine muoyo wakwa ngirigwo nguhoya kuthimu nigetha hurire my sister ndikimere ni ndaima njera mutikanoke kundora njera ndaga gukinya tondu ni njera ni ndauma ndire kuo ringi no ni thiini wakwa ndecirie uhoro wakuragu ngeciria no anga manduta mathii makandinire na kumbere na mari ya rumeri ngeingira ngari tondu akiruo nyingire ngari na ndinjera thiini na ndire uhoti ungeingia gikire ngeingira ngari ndaingira ngari tuthiite na bado ndiramehoka ngoro yakwa irio aya ni uragani tondu ni ona ndikimoi no riu niguo magicokire kunjira tutumitwo ni Simon Kibe na nituonire nginya clip yaku na wira uria nginya arutite Duri ria makinjiria matumitwo ni Simon Kibe ngikigwa ndi moko ini mega na ngigwa ndiri thina ingiona na ohindiyo ni ndabiri makindehe nginya kuria ngari haibagirwo kiwanja na makihaibia ngari na makihe tigiti arauga kuma njera ni undu atareregereire muturire wa njera ri na wiragia ri macio ni maundu meri tofauti na maundu moranitwo muno tondu wa mbere ni ndanyitwo riria ndatuirirwo tondu ndatuirwo na kahinda kanini muno tondu ndanyitirwo mweri thathatu na mweri 22 ndari mutuire mweri wetandatu tondu nie ciira wakwa ndiaregire ati nigetha ndwarwo remand koguo ni ndathire nduirirwo na hindi iria ndahambire ngari tondu hindi iyo kurari na covid na kii na kii gutiri mundu warigotini wathikagiria ciira wakwa ta andu aitu hindi iria gwatuikire riu ni kuhambio ngari guikurukio Naivasha hau niho ndonire ni ma muturire wakwa ni wathira tondu thimu iria ndari nayo ndamikirie uguo ngimikirie my sister nigetha amenyite tondu nie ni ndonire kuria ndathie muturire wakwa ni wakinya muthia na ndiri hindi ngauma kuo yani ndonire ta gukua ndakua riu koguo nie kiria ndari nakio muhuko ri ni thimu ngihana ta ndabega itheria thimu iyo ngimikia nigetha mamioi na gukinya kihingo-ini kia Naivasha gikorwo kiandikitwo kwa Hiri Kenya Jona ni mani uguo ni gukuri kiigua ngoro yakwa yarikira na ngiigua ndiru yani ngiigua ndorwo ni hinya na ngiigua ni manini gukua ndakua ndimwe muturire wa njera ndangienda kucamarenge maundu maria ndacamaririe namo ni maritu na njera ni kuritu tondu wa mbere waingira kihingo-ini kiu riu watuika wao na nduri undu ona umurikaga wiyathiite na wiragia ni urona ni ureyatha hari ogubangite guthii ni uguthii no ru ningi ni wathii kundu kungiru ahana ta mwana nginya ugithikioro nginya ugithiku wi murangire no ndu wothe ureka no nginya urie kiuria nigetha undu ucio wiki ru ukahana ningi yani wabaga ukanyitwo migwa meciria maku ni mabaga makanyitwo makahingirwo njera no kaigua ni mani wahingirwo njera nginya meciria maku gutiri undu ndirakorire wirainyi mare mothe ndabangite gwika mothe ni maharaganire ciana icio ciraregete thukuru ni kugeria kumariria na tondu ndigaikarite muno ri ndirathio na mbere na kumariria nigetha mamenye kithomo ni kiobunguo nakuo kuria ndatigite my sisters tondu makoretwo maima Nairobi ndu wa covid-19 mati uhoro wa guku kuria ndamatigite ndakorire nginya nakuo ni maingatirwo na magituika a kuhoya kundu gwa guikara riu koguo ndirakorire maundu maharaganite ona ndoka ri ndina gikeno gia kuma njera no hena muturire ungi muritu wi mbere yakwa riu ni ndiraikara guku maheirwo gwa guikara mboco iria tuone imwe tukenyurana no ti kuhuthu ni kuritu muno tondu onokorwo ni mugunda ti wao hatiri kindu mena kio kiao ati ki moko-ini na nii haria ndatigiire biacara iria ndarutaga hau noho ndatigiire na maundu mothe riu macokete na thutha ngahana ta ndi bururi wa ugeni ni ta nyumite handu ngathi ningi bururi wa ugeni riu ningi nyambie muturire weru urakorire family yaku eikarite atia ingiona undu ingiruta biacara na ingigia tu no yani undu ngihotithia hote kwirutira biacara tondu ni ma ni ndutaga wira wa moko makwa no ngorwo ndi uteithio kuri ciana ciakwa ona kuri andu aitu ona kuri mundu ungi koguo nii ingiuga ati kungikinya hari undu ungihotekeka ni ingienda ni ndirutire biacara ungirutira wira na moko maku ri na wirutire biacara yaku ri ni utuikaga committed na ugakoragwo ati undu ucio uraima thiini waku na tondu ni njiguaga biacara niyo i thiini wakwa ni ndirutire biacara
ni ugo ni gukiuga nigetha hote guthomithia ciana na hote guthomithia nginya ciana ici mucii tondu ndirakorire nginya ciana imuitingirire thukuru mundu ucio urenda gwika giko ati nigetha thie jera ati tondu no uriuma jera ni kuritu kafori areciririra gwika atige kuwika tondu hindire ugaikio moko guo ni thirikari no twarwo jera niguo muturire waku kamenya jera jera ti handu ati ha gutheku na jera ni irima kana ni ta mukuru kana ni ta weruini wikitio weruini kuria gutari uteithio ona umwe ungiona kana kuri ungikana gutiri mundu ungiigwa kuguo ni ingiuga mundu wothe uracirira gwika buru na mundu wothe nginya tha ici ureka maundu moru maria owe tondu ni owe undu uri ureka ni muru ugika undu wothe ni umenyaga wi muru kana wi mwega ni atige ni atige no ndu wothe urona ni ugucungiriria unyitwo wikore njera kaba ungiutiga gwitene ni tene kana ni atia kana ni ati cemanitie na andu a mitheba mingi tondu uhoro wa gukorwo gikarania na andu agima me hamwe ndire ndakorwo naguo kuma nduike mugima no ni jamani ni ndiracemanirie na andu a mitheba mingi andu mamakaga na andu matamakaga ni ndiracemanirie na andu makomitite mada ni ndiracemanirie na andu matiganirie ciana ni ndiracemanirie na andu mathitangirwo maundu mwanya mwanya maundu maritu no gakora atumia mena mathina riu nginya jere koragwo mundu wekire na mundu utekire no ugakora andu acio ri mena maisha maritu ni hari mundu urio makaga na mundu uria uturaga amakaga ni kioho giake na ni hari urio tatuuraga amakaga ni kioho giake kugo ni ndiratigire yani ndiratigire andu atiriri andu ta ciana cia ngoriai niguo ndiramatigire andu atiganirie na andu marabatara tu ngai na kwi andu magarurukite o gatagati kacio na kwi andu mohetwo ciohonene nginya miaka thate mohetwo ciohonene ni mahitia kuringana na mahitia maria mundu ekire riu kana ni ekire kana ndekire ri ni ohirwo kugo ndakoragwo no ndungi tiga gucukuma kioho na ndari na faini kugo ni acukume kioho nginya hari agikarikira na mundu ucio gaitara ena ciana o ta iria ndi nacio atumia mageragira mathina mamwe tondu aingi aria menjera ni aria matigite ciana ciao riu kuringana nake gieke ne kiambiriria kero ni ni ngarurukite na ni ngwenda uri andu maranjuwi mafute bisa yakwa na ritwa riakwa ni tondu ni kwanjiriria ndiracirie muturire weru nita guciarwo ndiraciarirwo ringi o ta uria mwana aciaragwo gutiri undu akoragwo I na andu aria akora gutiri mundu akoragwo muwi ni ni muturire nyanjitie thafari thafari yakwa ya biacara iria ndirarutaga ya ngombe gwanjio ringi na ikinya ringi rimwe ngai angindeithia na mbica iria andu maranjui nayo niä thiä njera ngathoma moto kureke bika na haki na ngacenjia ngacenjia mwä ngacenjia muonere wa maundu na nä njenjetie nginya mwä wa maundu koguo niä ndä cirio cenjetie maundu inä maingä må no niä ndigienda gå coka reke ngwä ma Simon ni ngigwe ndiracoka njera ona ko thaici njiguire mugukaga njoke njera ithaa riri ndingire Kenya kaba ingiethire means ya uria nguma Kenya no ndingienda kuigwa ni ngacoka njera ringi ni ndirahoya ngai ni ndi riu tiga njera uhoro wa kurugamana na muthigari ni ndingienda ndingienda reke gwatuika ni njera thiage gutwara uteithio tondu ni ndiracamire mathina maria meku no ndigana tuike ni ngwingiria maguru makwa njera ni arathomire githomo kinene ma gia kumutongoria muturiraini wake ni ngiuga uhoro wa gukorwo kiruta biashara na transparency nene na wihokeku munene kana ni mboga wendagia kana ni kii wikaga urute biashara ya uraruta na wihokeku wona ikumi riaku ukaiganira nario wona siringi yaku ukaiganira nario utigane na maundu ma tamaa ni undu wa mbeca nyingi iria ciricoka ikureherere kiriro thutha kuo ni kabongeria siringi iria yaku imwe yuma na thayu kugo ndirutaga wira na wihoke kumuingi na ndutage wira na utheri munene kugo nie ni njenjetie maundu ini maingi maundu ini maingi ni jera de umire drogere ithe ta kuongere drogere ikuthia ndaimite na nayo ndekite tene ya kuruga ni tondu ni ndaimire riko riria ndarugagira fungwa na ngithie riko ria kurugira thigari riu ni ndirakoretwo ngiruta staff line 2 ndirarugagira thigari kuria iriaga muturire hana ati ucio riu ri muturire ni muritu tondu ri ukiruga na nduriye ukuruga irio njega na nduiria tondu wi mufungwa
mudu dareaga duriaga urithie kuria mururu waku ricio ni rio tarirwo ni thirikari ni uririe riu ri ni ukiruga nyama na uruge safasi na uruge pirau no uriria ngima ya mboco marikire mohoro jera irathomithirie ni ndito muno tondu silvia aranjirire ona angiona thuya we ni arieheraga ndakamikinye ndigakorwo noyo no imurehere thina wati ni oraga kiumbe kianga kiumbe kia ngai aranjirire ndari handu akenda kuhutania na undu ungituma acoke jera jetago Simon Kibe na eyo ni tabarira ya jera-ini citu.